Thank you murari wakwa tuko kumenyithia horo wigie Liberty Garden guku mwena wa Matu. Yes. Riu wiga haha nigetha turore murari nigetha akorwo akimenya hi mugunda witu kinyite ha. Haha na ritwa riega muno ngugi hetagwo Kanyonyo. Kamnyonyos. Kanyonyo. Kanyonyo. Ungirora haria turi ri. Twi junction-ini ya Thika, Garissa na njira ya guthie Embu. Ino ni barabara ya guthie Thika Garissa Road. Na haha ni njira ya guthie Embu. Na nikio rakora atiriri haha niho njiraga andu he mbice muno tondu ni magomano-ini ma njira. Ngakorwo ngimera atiri biashara haha ri irarutwo 24/7 tondu mundu umire thabari na guku Thika haria ngikoma muno along this road ni haha. Mundu umite Embu haria ngikoma ni haha. Mundu umite Garissa kuria agikoma ni haha. Ni haha. Alafu ri haha ri biashara mire kiuma Meru Embu ke yothe thiagira haha. Koguo haha ni handu haria haranguru na ihenya muno tondu ungiona matatu iria ciothe irugamite haha ri no ngai yakuwa mburi cikuwa andu magithie magicoka ni kuonania he very busy na nikio maita maingi kambuni ya Tain Africa yoka ri iroraga handu already hena growth rate iguru nikio ndakora he kundu guku reke tumuonie atiri ino ni barabara ya kuma Thika uthiete Garissa. Ino nayo ni barabara toka hanini ino nayo ni barabara ya kuma haha hetagwo atia Kanyonyo uthiete Embu na broti citu riu ri cie thutha wa haha wa Kanyonyo koguo tukiuma haha ri gukinya haha ri ni less than a kilometer no tugire oguo kiria gikite haha ri maita maingi ungirora center teno ri andu ingi tiho makomaga ona kwanyu andu a marutagira Murang'a town ukoraga ingi marakoma Mukuyu Maragi na kuria kungi ni wanyita riu andu ari haha rugongo ri aria marutagira biashara haha ri makomaga Kangode. No anyita mundu ungigura broti ni Tain Africa no ake nyumba cia ukomborithia no aige mukawa no ake nyumba yake akure hakuhi na town. That is easy. Na nikio twi haha ungirora haha twi haha ni petrol station ino no ngimuria marutaga wira 24/7 ino ni marutaga 24/7 koguo tugutware imwe kwa imwe kumagia haha turagutwara nigetha tugutware o haha tu haha na broti citu broti ni cia muigana wa 50/100 nikio tugakuonie nigetha wone kuria broti cire. Take advantage of the season. Weka search ucoka wiki atia? Weka search undu wa riu wa mbere wire kambuni ya Tain Africa ni ndirarorire ndona mugunda ni wanyu rekei twandikanira agreement. Riu ni ukuga atire ni in between nie na kambuni we riu uragura na kambuni ni gukora Mary Wanjiku Heze na kambuni ya Tain Africa ni metagwo Heze ni maratiganire Atagwo Mary wa Heze Ndungu no igua kibande-ini ritwa ria wira no ria kwa ni Mary Wanjiku good riu tukagia agreement nake na tukandikanira akauga tutiagitie deposit ya 100 tukandikanira ni deposit ya 100 na ici ingi uguturiha no maundu macio mothe mandikirwo hau twarikia guturiha ri kiria agirire ithuĩ gutokorwo agitundai ri ni title yake irathoma Mary Wanjiku irathoma uguo tukamunengera twamunengera ri ainuka nayo ri anina nayo 1 week ri neke search ingi akonfirm title yake irathoma ritwa riake na gwika search ni gwika gwa thirikari nigo uguthi gwa thirikari kwa registrar na andu aria maragura migunda guku Matutu amera ni search ya guku ti Nairobi andu ni matiga guthi Nairobi ni ya Machakos or in every sub county ni gukorwo na office ya thirikari na twakurikania ni wega turaiga mundu wothe uragura mugunda ni agie na title ndugetikira kwendio ni kambuni wira gwanga weterere mieri 5 anga meriga nigetha ukanengerwo title ndukanetikire uguo gura mugunda no nengerwo title yaku wikere nayo nigetha aiko ni kwenda kuya runi nayo aiko ni kwenda gwika atia wike nayo tondu title yo ni yaku na uko broti tu ni cia muigana wa 50/100 twina broti nyingi muno guku na turakwenderia ciringi 350 wari ha cash wari na merita ciringi 380 wari na merita ciringi 420 guku tuka kuruguria broti nigetha we ugie na broti no ndiriganagio na andu metagwo smart investors ni mundu ndangiona ciringi 480 cash no na 10,000 20,000 20,30 wahingura account gwa Tain Africa wikagie mbeca icio hinde mbeca ciaku cikaigana no mugunda ugakorwo ukinengerwo ni andu metagwo Tain Africa Properties Limited guku tugaga atiriri aranirie uyu uragutara uria bati kumenya mugunda ni legit ri aranirie nake nigetha umurie ciuria etagwo Mr Simon na niwe CEO wa Tain Africa 0713 64 22 21 0713 64 22 21 no ngia kumukinya no hure namba ya wabici ni 0794
0794355161 0794355161 nigetha ukoro kigira mugunda uyu. Take advantage of the season. Wegire mugunda na mugunda uyu ni mwega muno. Mugunda ni wona ni mwega. Ni muthaka mugunda uyu. Ndakwira ithi kwirira kuma haria kiambiriria. Ndirarigwo ni ati ngika. Nigetha nyone mugunda uyu. Tekia Ngai utigane na thina. See you next time. Thank you. God bless you. Na umuthe ni njuge ni nguoneka nigetha thiurukio ni seimu kundu ngurani kuria makoretwo makitukendia project. Na riu ni tuoka riu tukora tukira andu gura broti nya tukuirigire. Yes. Gura broti nya tukuirigire. Yes. O ni mugunda uria twetaga Barista Garden Phase 2. Barista Garden Phase 2 nikuo turi kuria twara mundu agure broti cigana ithano. Aca inya. Aca broti 5 tumuongerere kimwe. Ciarĩ inya tukuongerere kimwe. Niguo twendagia. Ndingĩririkana. Na avule tugacoka twakwira atiriri warikia kugura icio ni tukuirigira. Riu ri tuikarite guku kuma twambiriria kwendia project ino ni twendetie project ingi igiri. Tuma na guku ni turahingũria mugunda wetagwo Liberty Gardens Kanyonyo tuiga tuke guku nigetha tuonie mwiroreri ati maundu maria twariria ni turatuika kuhingia na ri ishara ya riri ngugi ati twamenderia tutimatigaga. Tari a very good example. Uyu ni mwe wa eroreri aitu ara twamerie wagura broti inya tukuongerera kimwe na tukuirigire. Uyu twairiga guku tukirigirire guku toka CEO ni wona ndenda gukwira ona mwene mugunda uyu ndari oka kuona. Mwene mugunda uyu atwihokire uguo tondu ni wamenya andu aya na wanja tioneki muno. Ngakwira uyu nona ni agurire 5 by the way uyu ici ni iwanja 6 tukimuirigira for free na ndirenda tume haha turi ndirenda tuthie tuone kamera turuge mwene uyu gitwaragira oro uguo twamerire ti drone ti story ni reality tukire fara uguo nigetha tukuonie nake uria wagurire riu ingi 4 ani tukimuirigira nake ni ungi tukimuirigira nake ni irigiirwo wothe akirigirwo gwake uguo chain link na gate permanent ati mundu ukiri arabatara tu no gwaka site house arithagie twi haha ri uyu jirani tuoyo tu tugithiaga uguo reke tumonie riu no we utari muirigire tumuirigire tondu ndagurire 4 aya ni irigire uyu we irigire giake atu requestire tumurugamirire tu oku airige akiuga atiriri arenda airigirwo na concrete twamerire atiriri na nona ni ahandite mababai tugire atiriri ngugi ithu agiko no twihoke ri ni tugukuhe cost ya kuiriga na tutume mafundi maitu matuirigire kundu kuriku riu nona ni iriga permanent na concrete na mberia mababai na mugunda nguririkania atiriri twendagia 300 uria gukite kwina mugunda wake uga atiriri ngurehete tata witu tondu ndiramwenderia 400 ona tutininite mieri iri haya ukatuthika ndenda gukuonia nigetha mwiroreri akorwo akiona atiriri wira uria turauta turamwira uhoro wa mugunda wi guku uyu ungi uyu riu umuthi ni exercise turacikira guku na andu ni marona twina jacket riria ri guku nake ungirora muhuri wa bica gukuonia uria wothe tuirigite ugakinya oku oro kuria rugongo uyu agurire broti 10 plots nikio urona kuria ikinyite tondu abindirwo agure 4 tumuongerere cigana igiri cioka 10 ku agurire broti 8 akiongererwo 2 na akirigirwo ungionio tuthie haya okungi haya tugereyo haha umuthi ri umuthi ngurie nguguceria guku uyu ungi nake nginya nakirite kihingo uyu ri nie ndirakwirire wira uria tungiruta guku no kumarugamirira tutigire indo ciao riciikite atia ni cikarite wega nake nona uriaka nekira kihingo mwena uriku mwena uri ungi ona ingiaga gugutwara nyingi tondu ona ndigutwarite ungi urarima guku ahandite miti yothe ya matunda na already ni aragethete mbembe na mboco ici ni ishara ya kuga uria tuuga niguo twikaga ati twi mugunda phase riu hariu ni twakinya phase 1 ya Barista phase 1 niho tuli tuma phase 2 riu twi phase 1 tarora ona we ringi aikoro ringi wi hau na no wende kwiriga kia giaku
na rĩngĩ nĩ Wĩ nja wa bũrũri. nja wa bũrũri Train Africa no magũ facilitate nĩgetha wĩrige kĩeha Everything, no gũbangira tũgũbangira gĩaku kĩirigwo nĩgetha ũkĩone harĩa kĩrĩ na wambĩrie gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe niĩ ndiũĩ rĩu mangĩka atĩa. mũgũnda ũyũ naguo mwerũ ta merire rĩu Rĩu nĩguo ndĩramera atĩrĩrĩ twĩna mũgũnda ũretwo Liberty Gardens Matu. Formula no ĩno ngũrei wa Njai Nyakaci tũkũirigĩre. Haya no tuge atĩrĩrĩ niĩ ndingĩhota kũgũra inya tondũ ndĩna ũhoti wakwa nĩ ithatũ. Wagũra ithatũ rĩ we tũgũkũhe ũrĩa tũirigaga ithuĩ na ithuĩ rĩ tũgũteithia na mabundi maitũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ maitho maku. Nona ta rĩu ngĩrora mũndũ ũyũ rĩ ona ũrĩa ũngĩ nĩ irigĩte andũ aya matirĩ gũkũ ngũgĩ menja wa bũrũri no rĩrĩ ĩno nĩ ishara atĩ nĩ ũmakĩte haku na nona ũyũ nake nĩ ahandĩte mĩtĩ yake nĩ atĩ gũkũ nĩ gwake. You get? So ndĩramera atĩrĩrĩ gũra Liberty 315 ona rĩu tuhe 10% 315 kashi tũkũirigĩra wagũra iwanja inya na tũgũkũirigĩra na chain link na tũgwĩkĩrĩra gate permanent. Koko guothe twathiũrũrũka icio ciothe twakonia brot icio ciothe cirigĩtwo wona ciĩ handũ hamwe ũguo nĩ kuga atĩrwo nawe we deliver what we say na mĩgũnda yothe yendagio nĩ Train Africa ĩna title kila kitu na matigeciria atĩ tũirigaga tũgathiĩ na gate nona gate harĩa nĩwe watũhingũrĩra tondũ watchman ndarĩ kuo gate ĩrĩ o harĩa ũngĩrora harĩa harĩ mũndũ wairigire na agĩũka akĩiga ciake kũu koguo niĩ ndĩramera atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩrĩa ithuĩ tũmũcaragĩria nĩ handũ ũgũka ũtũre na wĩikarage kũndũ kũrĩkũ. That's all na mũtikage na guoya mũkĩigithia thĩinĩ wa kambuni ya Train Africa. We tũikarĩte na mĩaka igana tũikarĩte nawe rĩu nĩ mwaka wa gatatũ ũrĩ warũgamio nĩ mũndũ ndarũgamio nĩ mũndũ alafu na gũtirĩ mũndũ ũgatũrũgamia njĩra aige nĩ twagire kũdeliver kĩrĩa twamwĩrĩire. Tweranire atĩrĩrĩ nawe Ngũgĩ nĩ kaba we ũngĩhĩtĩrio nĩ customer no ndũkanahĩtĩrie customer ever. Very right. That's all. Noguo nĩguo tũramera mũthiĩ na mbere gũtwĩhoka na njĩra nene mũke mũigithie na kambuni ya Train Africa na mũtikerira. Na twĩna mũgũnda mwerũ twĩtagwo The Liberty Gardens na brot nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kwĩna maĩ kwĩna thitima nĩkuo tuma nĩ njui twakuonia. Hũra thimũ hũrĩ Arina Simon 0713 64 22 21 wĩgire mũgũnda tũgũteithĩrĩrie tũkũirigĩre tuikare tũgĩkũroragĩra na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka makwa makĩgacĩra. See you next time. Thank you o tũrĩa mĩhango-inĩ ya ũkagũthirũka kũ Liberty mũgũnda-inĩ Liberty nĩ kiugo kĩega mũno gĩtũma mũndũ ohoro kuma kombo-inĩ. Umefunguliwa kabisa. Komanda agokite kanitha kwa komanda Sasa nina niego komanda. So twethĩinĩ wa gũkorwo tũgĩũka gũkũ mũgũnda ũyũ twĩnaguo mwerũ gũkũ gwa Train Africa nĩ twagĩa na mũrata witũ. We have a friend. Nikasiũke ũguo nikasiũke. Ciũkĩte athoni. Ciũkĩte athoni. Ciũkĩte athoni. Gũkũ maũndũ mothe nĩgetha at least maũndũ mothe nĩ mekuoneka me gũkũ ũguo. Na nĩ yoka Sam nĩ ũrakĩona from the back nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Twĩna mbũri, twĩna ngari, twĩna kila kitu. Nginya twĩna hiki. And that is beautiful. Rĩu rĩ twĩna mũrari witũ from Germany. Mũgeni from Germany. Na gũkũ kwĩna ng'ombe gũkũ nĩ muona ng'ombe ta ici kũrĩa Germany. Aca no nĩ nguĩte rũhĩa. Wewe mũrũhĩa. Kĩrathina no nginya. Thank you gũkũ mũndũ gũkũ thaa ici rĩ. Gũkũ no mũgũnda no wake mũciĩ waku ikarage no wake broti cia gũkomborithia because no twenda ũguo semiga atĩrĩrĩ tu investaga kũndũ atĩ in future ũgũthiĩ gwĩkũraga nona nginya gũkũ kwĩna ng'ombe ta ici nona inorete nginya no igathiĩ igĩciaranaga nona ndume ĩyo ta hĩndĩ yarĩkia So thank you gũkũ gwĩtagwo Liberty nĩkuo tũkire na thank you so much. Tageithia mwĩrori ũmwe nĩ marĩtwa maku. Mwĩrori wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Niĩ njĩtagwo Monica Nyokabi wa Gĩcane nĩ baba. Gĩcane nĩ baba. Tawĩtũtheria hau. Rĩu njũria atĩrĩrĩ Germany nĩ kĩĩ mwĩkaga kũu? Germany niĩ ndutaga wĩra wa kindergarten. Ndutaga wĩra na ciana tondũ ndĩciendete mũno. Okay. Andũ arĩa kĩndũ nĩ mendete ciana. Biũ. Rĩu rĩ Simon Train Africa wamĩmenyire atĩa? Train Africa ndamĩmenyire through YouTube yaku. Nĩngageria mũno. Nĩ wĩragĩra show citũ. Ciothe. Wendete irĩkũ? Cia mũrĩo.
thamaki wa iguru gakinya wi muno ngumo Na njira ciaku. So ndo wamenyire terrain Africa nĩ ũragũra mũgũnda nao Eni. Nĩ ngũrĩte na nĩ mandwarithirie wega biũ tondũ ndio ndiarĩ na kaci no nĩ maheire steps ya gũthiĩ gwĩciria na mbere ũrĩa ngwĩka na makĩhe kahinda na ngĩrĩkia na ndarĩkia makĩnyongerera kĩeya nĩ kĩndũ ingĩenda kũmenya wĩna title nĩyo ndina title ciothe koguo ndũigĩirwo title aca ndiaigĩirwo well, that is beautiful nĩguo twĩra andũ atĩrĩrĩ gũra mũgũnda waikara na title ĩyo tondũ andũ arĩa mareka investment rĩ ũragũra mũgũnda ta ũyũ tondũ nĩ wenda gũkawendia rĩngĩ in future mbeca ci igũrũ na no wende title ĩyo ũthiĩ woe rũni nayo tiga kũigĩrwo title nĩ kambuni irakwenderia mũgũnda ndũgetĩkĩre nĩ akũnengere title thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia so I think ũcio nĩ ũndũ mwega mũno nĩ wakena nĩ gũtũngana na ithuĩ mũno ararĩ okeira twakorwo tũtirĩ kuo arendaga tu gũtuona by the way agũrire iwanja ithano tũgĩkuongerera kĩmwe tera andũ ũrĩa wakora tondũ na watũmaga sister yaku akũrorere nĩ twamwĩrire o ũrĩa tugaga wagũra ithano tũkuongerere kĩmwe na tũkũirigĩre na Sheinik na tũgwĩkĩrĩre gate permanent I think nĩ ngũthiĩ gũkuonia mũgũnda wake nĩgetha tuonie mwĩrorerire tuga wagũra iwanja inyarĩ ũrĩa tũirigaga tũgũthiĩ hau ngwĩre ũgũrĩkwo kwa Monica mũgũnda ndagũkora wĩ pũa nĩ mwega biũ nĩ mwĩrige ũrĩa nderirwo wĩna gate yani gũtirĩ kĩndũ kĩtigarĩte na nderwo nĩ ngũrĩmĩrwo na nĩ gũkũhandwo nĩ gũkũirigwo na njirani nĩ arĩmĩte njirani nĩ arĩmĩte barista barista gardens no na njirani nĩ irigĩirwo na nĩ arĩmĩirwo nake kũu kwĩna marenge kwĩna mĩtĩ ya mĩkorobia kwĩna mababaĩ kwĩna nginya kĩ kwĩna ĩtagwo atĩa lemon kumeka kamũtĩ ka lemon mũtimo okay kwĩna indo nyingĩ kwĩna mĩtĩ mĩingĩ nginya nyeni no gũtirĩ ngwacĩ kwĩna ndwanyita ngũgĩ akũria wakenio nĩ mĩtĩ no ndĩrakũra ngwacĩ reke mwana ũyũ akere atũrĩte njemba nĩ kũndũ kwĩna heho na rugarĩ tamenyekaga nĩ anakũ tamenyekaga kana nĩ gũtũmwe tũmagwo so thank you for coming na uguo mutirorage na uguo mutwendete ni cokagia ngatho kuri Ngai ni tondu mutari ho tutingĩota gukorwo tuikarĩte uguo na ni twendaga na tuga we are going to remain genuine twakwirira kindu tukuhingia no guo twiragwo na mundu ratwira no mugundo ritu na mugundo uyu mweru witagwo Liberty turera wa mbere hena maundu tukwenda confirm mugundo wi hakuhi na barabara haya mugundo uyu ri wi hakuhi na kwa MCA no by the way na kwa MCA haha ndonio enageni enageni wambe hama so kuringana nawe ri mugundo uyu ri uraona ugukorwo wi ugithie kiro kiiguru na njira matuko tamaigara meguka asa no ndo gũikara no ndo ngĩikara nĩ gũthiĩ nĩ ndagecirie kuoya wothe by the way sometimes I want to give a testimony of kaundu kamwe ngwenda gugu surprise no na kundu gwitagwo ni njikara Murang'a town ri ugiikuruka na njira ya Sagana ri ndoka Murang'a ndokire Murang'a 2012 twendagirio ke ya ngiri 70,000 umuthi ukia utai na milioni ici look the difference miaka 5 igithiro uguo milioni ici milioni 3 from 70 na ukahuthiriria hena kundu kungita kundu gwitagwo riri kundu maundu maya maroka ma developete uguo Sagana kurendagio ki ngiri 30 ngiri 50 nginya ki nanyita umuthi uyu tena milioni 2 ndungigura kundu kuguo nona CAC turendi settle na Africa 350 ungicie miaka 2 miaka 3 ukaigwa mundu iga 1 point something 2 point something 3 point something tondu kundu develop tondu mundu arenda kundu agika ati ni cuga atiriri ona wina kuguo njokiruta wira kana wikora kungiri invest mbeca ici waciikira haha uria oka kwendia kia kiu tiguo wagurire so it's a good way tondu gutihindi tiri ugacoka nathi uguturwo appreciate gothiaga na iguru yes heno ndukwenda kuga by the way otari Monica ngiga for example ya kwendia kuria Liberty ona ugenda kuongerera kiwanja mbeca nyingi ongerere igana kiwanja athukuma ngiri 600 within a period ndari ho na ndari ku no na mere waheze ukamire mugeithio ukamire wamona ona ara
Mere Monica turagera Germany ni umuonaga show-ini mubuto ucio wa muona waona atia Nega mwalimu wa matha alisema uende mahali hapa ni wapi ukinyire Ngagorera thoguo mubuto Nginya ni ugikuhira no nginya nduragikuhira Nikuira na kwa torambata So thank you very much asante twake na Monica ni mundu mukeniro ta ithui na kiuga ithui twenda gu create a family that is stress free mundu adajajagi mundu mundu ndutirenagia na maundu ma mundu wewe nda guikara maica maku mothe na maundu mothe ni mukome mega let me remind you at Liberty mugundo wetagwo Liberty ni mweru tukwenda take advantage of the season tukwiraga arie na CEO direct uyu tie turarie na anga ndirakwira warie na receptionist anga ndirakwira warie na marketer anga ndirakwira warie na CEO mwenyewe uyu Simon 0713 64 22 21 wana hamwe nake na namba ya ofisi ni 0794 355 161 by the way Monica ni atumagira mbia wow oguo tutoine na kiringi kena ri no this stage manage ni gutukora matukora guku nikio akenete uguo okay so Monica wagithie Germany say hi to those people Nigumera na no gwenda gugutara ta mama wa murio ko tangithie ku wi muritu ni waya na mbegu etakiuma nago kwenda ya saibo kamwana ni kaingira wira So say hi to those people. We love you people. We don't judge people. We do not fake life. Either twenda gwikara maica matare na stress tondu niguo ukoragwo kena. Thank you so much for coming. We are so happy. Thank you very much. Also kiria gatho cia manya take advantage of the season no ringi okay guku Liberty nigetha ugie na mugunda no ugie na broti. Twina wiki no na next week tuko turikite tumite kundu guku guo. So twehere kundu guku tuthie kundu kungi nigetha tugatungatia andu aria angi. See you next time. God bless you. God bless.